Maria mamoteto ragi gatheti-inĩ. Thaicio gũ nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa Februari tũkĩmũrĩka marĩa me ngatheti-inĩ kĩroko gĩkĩ na ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngatheti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngatheti ya The Standard rũgano rwa page 1 Absentee governors. Aya nĩ governors aceri, governors matainũkaga nĩkĩo kaunti ciao ciatũra na mathĩna na gũkũ mathĩna magathiĩ na mbere na kwĩha. No ngatheti ĩyo nĩ ĩratarĩria ona kumwe mathĩna makoretwo makĩha tondũ governors matirutagĩra wĩra kaunti ciao. Aya nĩ andũ makoragwo mahũrĩte kambĩ gũkũ Nairobi matinũkaga, ona andũ maroiga angĩinũka aiguaga gũkũ rĩu athurĩirwo ti kuo mũciĩ. Nairobi nĩ kuo mũciĩ, athiaga agaikara kiumia kĩgima, aikarĩte kiumia kĩgima na igua nĩ aikarĩte mũno agacoka gũkũ Nairobi, ndamenyaga maũndũ marĩa marathĩnia andũ a gwake. Nĩkĩo gũkũ andũ no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa mathĩna, gũtirĩ thibitarĩ, gũtirĩ ndawa, gũtirĩ mathukuru, gũtirĩ maĩ, gũtirĩ kĩ. Ngatheti ĩyo ĩgĩtarĩria maũndũ maya mothe nĩ hũrĩte mbica. Isatimami nĩ gavana wa Lamu, hena Ahmed Abdullahi nĩ wa Wajir, hena Abdi Guyo nĩ wa Isiolo, hena Mohamed Adan wa Mandera, hena Nathif Juma ũyũ nĩ gavana wa Garissa, hena Muhammad Ali wa Marsabit, hena ũrĩa wa Baringo wĩtagwo Cheboy, ũndũ ũmwe na Remo Kulal wa kũrĩa mwena wa Turkana. Governors acio nĩ arĩa matongoragia kaunti iria gũgĩkoragwo hĩndĩ ciothe kwĩna makaya nĩ ũndũ wa thĩna. Nĩ ngũka rũgano rũu nĩ rũhetwo ũritũ na njĩra nene mũno nĩ ngatheti ya The Standard. Hena page ta ithano ũguo cia kwarĩrĩria ndeto ĩyo ya magavana acio. Ngatheti ya Daily Nation, ngatheti ĩno ĩratarĩria how police foiled city teleport. Ngatheti ĩno ĩrauga nĩ kũravangĩtwo gĩũndũ gĩa tharĩko ya itoi na borithi kana tuge honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ makoretwo makĩmenya kana mena ũmenyo wa maũndũ maya mothe marabangagwo, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩracokire gũtuĩka nĩ gĩathatio. Ona imaramari ici nĩ irĩkĩtie kũnyitwo, imwe nĩ cia kuma bũrũri-inĩ wa Kenya, iria ingĩ nĩ cia kuma mabũrũri tũrigaine. Andũ aya maranyitĩirwo nyũmba na marahithĩte kũrĩa mwena wa Kajiado, arĩa maranyitirwo nĩ andũ 13 na nĩ andũ marethaĩte wega, mararĩ na mĩcinga ya kũguoyohia nginya ĩrĩa ĩtagwo ya AK47 ĩyo, mararĩ na mĩcinga 5, mararĩ na mapistols, mararĩ na njirogi kana rithathi 600, nĩ mararĩ nginya na nguruneti, mararĩ nginya na ndawa atĩ mangĩkorwo makĩgĩa nguraro hĩndĩ ĩrĩa me maũndũ-inĩ maya mao ma wekinaĩ nĩ megũgĩcoka kwĩrigita. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩronania aya nĩ andũ marevangĩte weka gũkorwo magĩka maũndũ matagĩrĩire. Ngatheti ya People Daily, Wetangula and Mudavadi, ngatheti ĩno ĩrauga will they survive the political heat? Yes, gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩkoretwo kĩho Moses Wetangula mena Musalia Mudavadi. Ngatheti ĩno nĩ ĩratarĩria aya nĩ mekorete handũ haceke, nĩ mekorete harĩa matarĩ mekora kwa ihinda iraya. Andũ aya erĩ makoretwo karĩo oigi mwena wa Western, no maũndũ maracenjia oro mũthenya. Andũ aya nĩ gũtindĩkwo matindĩkĩirwo kũrĩa muciĩ, magacoka magatindĩkwo nationally muciĩ. Maũndũ no marathiĩ na mbere na gũcenjia ona hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aracokire kuga nĩ egũcagũra mũndũ wa gũkũrũmbũiya kana gũ-coordinate maũndũ make mothe ma campaign ya 2027. Tio marathurirwo, mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo nĩ Ken Lusaka. No ona gũkũ Nairobi maũndũ mao no marathiĩ na mbere na gũcekeha. Gũgũthiĩ atĩa hihi tũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na megwĩka atĩa nĩgetha mecokie ũrugarĩ-inĩ, kana hihi megũthiĩ maikarĩte ũguo mahwererekeire mũthia-inĩ macoke mekore menja. Macio nĩ maũndũ tondũ maratarĩrio nĩ ngatheti rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard. Toguo ndauga mũthenya wa ũmũthĩ ngatheti ĩno nĩ ĩramũrĩka kaunti iria ikoragwo na thĩna mũnene mũno, kaunti iria tugaga nĩ cia rũgongo rwa bũrũri wa Kenya. Ici nĩ kaunti cia Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo na Marsabit na kaunti ingĩ, na ici nĩ kaunti inengeretwo mbeca nyingĩ mũno. Kaunti ici ciothe nĩ inengeretwo makĩria ma ciringi bilioni 500 kuma hĩndĩ twambĩrĩirie mũtaratara wa ũtambũrũkia wa mahinya kana devolution. No na manengeretwo mbeca icio ciothe, mũingĩ icigo-inĩ ici nĩ ũtũire na makaya. Thĩna no thiĩte na mbere na kũneneha, gũkũ nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere na kwĩha, ona gũgakinya handũ andũ magagĩkorwo makĩoreka matarĩ na maũndũ marĩa mangĩtwo maũndũ basic, maũndũ ma bata. Nĩ gũkoretwo gũkĩrwo atĩ mbeca nyingĩ handũ ha gũtwarwo maũndũ-inĩ marĩa mangĩrwo nĩ magũteithia mũingĩ. Mbeca ici ikoretwo ikĩhũthĩka gwaka manyũmba na mawabici ma gũikarwo nĩ itanga ici cia magavana, ona imwe gwacoka gũtuĩka nĩ mbeca ciakire manyũmba na igĩaka mawabici, no mbeca ici ikoneka nĩ kwĩrĩra ciũrĩire thĩ tondũ na maka nyũmba icio maticikaraga, ona wabici kũmwe itihũthagĩrwo, handũ ha mbeca gwĩkorwo ikĩrorio maũndũ-inĩ marĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ magũteithia mũingĩ, ta maũndũ megiĩ maĩ, maũndũ ma waki wa barabara, ona kana maũndũ-inĩ ma mathibitarĩ. Thĩna mũnene nĩ atĩ gavana aicigo ici rĩu
kuna twikona matithiaga macinani ane andu maturaga guku Nairobi na nikio matari na ruo rwa muingi ona angi matikoragwo makimenya mathina maria muingi ura wa macagurire uragerera andu riu ona ni maroria mbeca ici ciothe ndagweta ni makiria ma ciringi bilioni 500 andu ni maroria mbeca ici ciiko tondu andu no kuigwa maraigwa ria mbeca ciana tomwo iri nyingi no macuthiriria kuria macinani matirona mbeca ici na matiracigwa reke twarie ndeto eno wega riu kuma mwaka wa 2013 kaunti ithano cia Wajir, Mandera, Garissa, Isiolo, na Marsabit gatheti yo niratareria ati ni ici ni kaunti cikoretwo ciamukirite makiria ma ciringi bilioni 443 dalili ironania ati hari mbeca icio ciringi bilioni 158 kana gicunjĩ gĩa 35.9% ati ni mbeca iroretio mibango-inĩ ĩrĩa yegĩtwo nĩ mibango ya maendeleo na gĩkĩro kĩnene kĩa mbeca kana gĩcunjĩ gĩa 64.1% nĩ ta ciringi bilioni 284 igacoka ikoneka-inĩ irithiĩte maũndũ-inĩ marĩa metagwo recurrent kana mahũthĩro maya ma kawaida ma oro mũthenya. Ndari cia controller wa budget o nĩ cionanĩtie atĩ county ici imwe ona igĩthiaga na mbere na kuga atĩ nĩ ihũthĩrĩte mbeca na maũndũ ma maendeleo nĩ kũroneka atĩ maratathi-inĩ makĩria ma nuthu ya budget cironeka karĩ mbeca iroretio maũndũ-inĩ ma kĩmaendeleo no gĩkĩ rĩu nĩkĩo kĩriga thĩna na ũkĩa nĩ hĩndĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria thĩinĩ wa county ici ciothe ndagweta ũkarigwo mbeca ici irerwo atĩ nĩ iroretio maũndũ-inĩ megiĩ maendeleo karĩ mbeca ikoretwo igĩthiĩ nako tondu ona andu makĩũrio ciũria nĩ ngathĩti ĩno nĩ maratarĩria makoiga maũndũ marĩa mangĩrwo atĩ nĩ mabata marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiyo maũndũ macio matironeka meho. Ataramu marora thĩna ũyũ nĩ maroiga atĩ haha kaũndũ kĩrĩa kĩ thĩna mũnene mũno nĩ atĩ nĩ ũtongoria ũhotomete na nĩ gũkoretwo na kĩrĩa gĩtagwo misplaced priorities mbeca gũkorwo igĩikio maũndũ-inĩ matarĩ ma bata nĩ ma mbeca nĩ ihũthĩkĩte no mbeca igacoka gũikio maũndũ-inĩ marĩa matarĩ ma bata maũndũ marĩa matekũhutia mũingĩ no haha bunge nene na bunge ya senate nĩ iramũrĩkwo na ikorotwo tondũ nĩ cibatiĩ gũkorwo ikĩruta wĩra wa ũthũrimi na kũrora maũndũ maya mothe megiĩ mĩhũthĩrĩre ya mbeca ici nĩ bunge irerwo maũndũ-inĩ moka guoka nĩ kũmũrĩka county ici ndĩragweta ici nĩ bunge ironeka nĩ imũcereire ona thirikari nene onayo nĩ ĩrorotwo nira thirikari nene kũratuĩka ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũira atĩ maũndũ matikoretwo magĩthiĩ wega thirikari nene ndĩendaga gwĩka maũndũ na ndĩendaga gũteng'eria ndeto ici na kũratuĩka maya nĩ maũndũ makiragĩrwo oro ũguo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti rĩu andũ aya magacoka gũtuĩka matikũrio nĩgetha kura itigacoke gũtuĩka nĩ ikũra koguo itũmi cia gĩũteti igatuma maũndũ makirĩrwo oro ũguo na mbeca gũkĩoneka wega biũ itirarorio maũndũ-inĩ marĩa mabatiĩ mbeca gũkĩoneka no kũra irathiĩ na mbere na kũra na tũraria ũhoro wa mabirioni ma mbeca ũteti ũgakinya handũ ũgatuĩka nĩguo ũrekĩrĩrwo mbere na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũkahana ta andũ matiganĩirio aya nĩ andũ matiganĩirio nĩ atongoria ao magĩcoka gũtiganĩrio nĩ honge cia thirikari nene iria ibatiĩ gũkorwo ikĩmarora andũ aya no thĩna ũrathiĩ na mbere na kũmatindĩka aya nĩ andũ mahana kamatigirwo marĩ oiki macũngĩrĩro nĩ atĩ icigo ici ndagwete mũthenya wa ũmũthĩ andũ a gũkũ nĩo amwe arĩa athĩni mũno bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩkĩo ũraigua gũkũ thĩna nĩ kũhuha ũrahuha mĩrũri gũkũ Northern Kenya ngathĩti nĩ ĩratarĩria nĩ kũndũ kũrĩ ũtonga mũnene mũno no ũyũ nĩ ũtonga ũtarĩ warugũrio kwĩna ũtonga wa mahiũ nĩ gũkoragwo na ũtonga wa mũnene wa kĩrĩa gĩtagwo renewable energy ũtonga wa maguta na ngathi gũkũ nĩ kũndũ kũngĩenjwo maguta na kwenjwo ngathi na gũkũ nĩ kũndũ kũngĩgĩa nginya ũtonga wa ũgendi kana tourism ririkana tũraria ũhoro wa gĩcigo gĩtambũrũkĩte kuma iria-inĩ rĩa Indian Ocean nginya mũhaka-inĩ wa Ethiopia na Kenya tũraria ũhoro wa gĩcigo kĩariĩ mũno mũtaaramu ũretwo Kevin Osindo nĩwe executive director wa County Governance Watch nĩ aroiga nĩ ma governors nĩ maroiga ũrĩa maikĩtie mbeca mĩbango-inĩ ya maendeleo no kĩũria nĩ gĩkĩ nĩ project irĩkũ cikoretwo cigĩkĩrio mbeca tondũ nĩma no makorwo nĩ maroiga nĩ maroretie mbeca mĩbango-inĩ ya maendeleo no nĩ project irĩkũ ici makoretwo magĩikĩria mbeca gũkoneka ati governors matikoretwo magĩikia mbeca maũndũ-inĩ marĩa mangĩrwo nĩ maũguni kũrĩ mũingĩ na nĩkĩo mbeca ithiĩte na mbere na kũhũthĩka no na mbeca ihũthĩkĩte andũ no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa thĩna ta rĩu governors nĩ maroiga atĩ nĩ maikĩtie mbeca nyingĩ mĩbango-inĩ ya infrastructure koguo governors makĩũria maroiga mbeca nĩ ithiĩte mĩbango-inĩ ya infrastructure kana maũndũ-inĩ ma mĩako haha no wĩcirie governor makĩaria ũhoro wa infrastructure mararia ũhoro wa maũndũ ta irathi mararia ũhoro wa maũndũ ta mabarabara no aca makoretwo magĩaka manyũmba magaka wabici cia magavana magaka wabici cia speaker magaka manyũmba ma gũikara official residence nyũmba cia gũikarwo nĩ magavana maũndũ ta macio ũguo mbeca nĩ ihũthĩkĩte no mũingĩ no ũrathiĩ na mbere na gũthĩna wathiĩ kũrora maratathi-inĩ gũkerwo mbeca nĩ ithiĩte maũndũ-inĩ ma maendeleo wathiĩ gũtirĩ irathi wathiĩ gũtirĩ barabara no gavana nĩ akĩirwo nyũmba yake ya gũikaraga speaker nĩ akĩirwo nyũmba maũndũ ta macio koguo maratathi-inĩ warora mbeca nĩ ihũthĩkĩte wega no kũrĩa macinani maendeleo gũtirĩ mũhiano kũrĩa mwena wa Mandera
Guoka nĩ kũhũthĩra na gũikia mbeca mĩbango-inĩ ya maendeleo kũratuĩka Mandera nĩyo namba igĩrĩ thutha wa kaunti ya Kilifi. Riboti cia COB iroiga atĩ Mandera kuma mwaka wa 2013 nĩ makoretwo makĩhũthĩra mbeca itanyihĩire birioni 51.8 na maũndũ ma maendeleo. Gĩkĩ nĩ gĩkĩro gĩa 41.5%, na warora mbeca nyingĩ mĩaka-inĩ ĩyo ya kuma mwaka wa 2013 ikoretwo ikĩrwo nĩ irathiĩ maũndũ-inĩ ma maendeleo, no ica ikuhĩ gũkoneka recurrent expenditure nĩ ĩroneka kethiĩte ĩkĩrũgaga maũndũ maya ndagweta ma maendeleo. Warora mabuku-inĩ nĩ kũrerwo atĩ noguo kũhana kũrĩ mwena wa Marsabit atĩ gĩkĩro gĩa 41% ya mbeca mahũthĩrĩte na maũndũ ma maendeleo, na ona tũkĩrora kũrĩa mwena wa Turkana noguo ũrarora atĩ maratathi-inĩ mbeca irerwo nyingĩ ikoretwo igĩikio maũndũ-inĩ ma maendeleo. Ũguo icigo-inĩ ici mahũthĩro ma kĩmaendeleo me average-inĩ ya kĩndũ kĩrĩa tũngiuga nĩ 31 kana 32%, maratathi-inĩ maũndũ mothe makoneka me mega biũ. Na bado andũ wathikĩrĩria mena thĩna, na ti thĩna mũnini, nĩ thĩna wa gwakana mwaki. Thĩna ũrĩa wĩtagwo wa mũthinĩkano. Thibitarĩ wathiĩ gũtirĩ ndawa, kũmona thibitarĩ gũtirĩ macini, ona harĩa hena thibitarĩ no kĩnyũmba ũguo gĩtarĩ na macini. Andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkaya makoiga matirĩ na maĩ. Mathukuru kwanja nĩ mũthĩna ũrĩa mũnene mũno, na ikĩro cia wagi wa gĩthomo, ikĩro cia maũndũ ma gũkorwo atĩ andũ matirathoma, ikĩro ici igathiĩ na mbere na kuongerereka. National average ya ikĩro cia ũgĩ wa mabuku bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ gĩkĩro gĩa 83%, no rũgongo rwa bũrũri wa Kenya kaunti imwe ũrakora atĩ maũndũ maya macokete thĩ na makahiũka nginya gĩkĩro gĩa 20%. Governors a icigo ici maratuĩka matithiaga macinani, aingĩ matũraga gũkũ Nairobi, marutaga wĩra wa kaunti na thimũ, nĩ thimũ mahũraga nĩgetha mamenye maũndũ ũrĩa marathiĩ, nĩ thimũ mahũrĩrwo thimũ matarĩrio mathĩna marĩa mena andũ, na nokĩo andũ aya moranĩtwo biũ na mũingĩ, tondũ ona matirĩ kũrĩa macinani nĩgetha mone kũrĩa mũingĩ ũrathĩnĩkĩra. Me macinani no mahote kũmenya kũrĩa thĩna kĩrĩ, no aya matũraga Nairobi no thimũ mahũragĩrwo kuma kũrĩa icagi-inĩ. No governor aya aingĩ nĩ ũndũ wa gũtarĩrio mathĩna ma kwao na thimũ, kũratuĩka gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrĩho. Ona abithaa kaunti matikoragwo makĩruta wĩra tondũ nĩ mamenyaga governor ndegũkĩinũka. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩ maingĩ andũ matũraga mabangĩte raini wabici-inĩ cia kaunti, hihi nĩgetha mone atongoria ao, mone ma minister a kaunti kana mone governors, no andũ aya ona mationaga andũ a kũmateithia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa governor kwamenyeka arutagĩra wĩra Nairobi, ona abithaa arĩa angĩ a kaunti onao matigĩthiaga wabici-inĩ. No governors aya morio ciũria nĩ mahanyũkaga kwaria ũhoro wa historical neglect, magakanyũka kuga atĩ marambĩrĩria kũraihu tondũ gĩcigo gĩkĩ kĩao nĩ gĩtũire gĩtirikĩtwo mĩaka mĩingĩ. Koguo gaka nĩko kaũndũ karĩa marageria kuga, makoiga atĩ tũrambĩrĩria kũraya gũkĩra andũ arĩa angĩ tondũ tũtũire tũthinĩkanĩtio, matirenda kuona ũma wa ndeto harĩa ũrĩ, no tũrĩ o hau. Ndereti ĩno yothe ĩgiĩ ũkĩa wa kũrĩa Northern Kenya yambĩrĩirio nĩ ũrĩa warĩ deputy president Gachagua. Ndereti ĩno nĩ yahiũhire mũno nĩ ũndũ wa ũtingiaru wa ikĩro cia kĩmathomo thĩinĩ wa icigo ici. Gũkũ nĩ kũndũ nginya thukuru gũtarĩ. Tũkoretwo tũkĩona mathukuru marĩa marerwo atĩ me icigo-inĩ ici imwe na nĩ mathukuru ma thoni. Ona ateti makĩgeragia gũkĩrĩra Gachagua tondũ nĩ mageririe gũkĩrĩra Gachagua mũno. Mũingĩ wa icigo ici guo nĩ wacokire kũmũnyita mbaru na magĩcoka kuga Gachagua aragia ndeto ĩrĩa ĩ yama. Gachagua nĩ oigĩte tũtige kũrora tu mbeca ici ndagweta ici makoretwo magĩtũmĩrwo nĩ thirikari nene, ici ngũgwetete nĩ ciringi birioni 500. Ici nĩ mbeca iria mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari nene. Koguo Gachagua nĩ oigĩte tũtige kũmũrĩka mbeca ici. Aya nĩ andũ makoretwo makĩamũkĩra mbeca nyingĩ mũno kuma honge-inĩ cia kĩmabũrũri cia ũheani wa ũteithio. Nĩ kũrĩ NGOs international nĩ ikoretwo ikĩmaikĩria mbeca, nĩ kũrĩ honge ta cia UN no ikoretwo ikĩheana mbeca, na mabũrũri marĩa makoragwo na mĩbango ya ũnyitanĩri na bũrũri wa Kenya, ona mabũrũri maya nĩ makoretwo makĩroria mbeca thĩinĩ wa kaunti ici. Ũguo Gachagua nĩ oigĩte icigo ici wataranĩria mbeca ici ciothe, aya nĩ andũ mamũkĩrĩte trillions, nĩ andũ mamũkĩrĩte mbeca nyingĩ mũno, no mbeca ici irĩkũ tondũ itironeka, na mũingĩ no gũthĩna ũrathiĩ na mbere na gũthĩna. Gachagua hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ atongoria Northern Kenya nĩo makoragwo magĩtongia o wenyewe. Aya makoretwo magĩtua kaunti tarĩ kĩũndũ kĩao gĩa gwĩtongia, na kũratuĩka matiteithagĩrĩria andũ ao. Andũ no gũthũgũnwo marathũgũnwo nĩ thĩna, no nao no gũthebea marathebea nĩ ũndũ wa ũrĩa mahũnĩte na makehũnĩrĩria. Nĩ oigĩte atĩ atongoria aya nĩo makoretwo magĩaka, nĩo mena manyũmba marĩa manene gũkũ Nairobi, manyũmba marĩa marambata gũkũ ũkona tarĩ nyũmba ya makuno. Manyũmba maya marakwo nĩ andũ aya kuma kaunti iria ciĩna thĩna, no wathiĩ kwao gũtirĩ maĩ, gũtirĩ bara, gũtirĩ thibitarĩ, gũtirĩ thukuru. Governors arĩa Gachagua athecete maigua ũguo nĩ mendaga kũmbũka nĩ ũndũ wa kũng'ũrĩka, ona angĩ magĩka mĩcemanio maingĩ mũno ya gũkũmithia Gachagua. Mekire mĩcemanio gũkũ Nairobi makiuga maũndũ marĩa mothe Gachagua araria nĩ maũndũ ma maheni na nĩ maũndũ ma kwenda gũtũma mamenwo na mokĩrĩrwo nĩ mũingĩ wao. Gachagua haha no acokire kũmoria kĩũria kĩngĩ, akĩmoria mũtinũkaga na nĩma gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩoneka tondũ na mũgĩũka gũnjokeria mĩario mwekĩra mũcemanio o gũkũ Nairobi, na arĩkorwo mũragĩkĩire mũcemanio macinani nĩgetha mũkĩhote kũhe
ni andu ni muinukaga no riu muroka kucokia miario muri o guku Nyairobi o hindi ndurigite mutinukaga nikio mutamenyaga mathina maria me mucie. Governor wa Wajir nowe chairman wa kaji ya magavana asetagwo Ahmed Abdullahi nake ni acokire gwika mucemanio kuga Gachagua araria maheni ati nigetha macoke gutuika ni mekwa moko ni andu ao na handu acoke ciuria iria Gachagua aritie okire kuga Gachagua ni afutitwo wira ni undu wa kwendia bebe cia thairira no muingi wa icigo ici wari hamwe na Gachagua tondu ni waigaga ni mathinikite na muingi ukoiga ni matiganeirio na nikio mathiite na mbere na mathina. Mundu retwo Hassan Rugo wa kure mwana wa Mandera aroiga mationaga atongoria ao othe marikia guthurwo matengeraga na magoka guikara guku Nyairobi. Ona ni kuratwika ati onamwe micie matire kaunti iria mathurirwo kuria mundu athurirwo ndakoragwo ena mucie. Rugo ni aroiga hindi iria ari governor uria wetagwo ari Roba ndari mucie kure mwana wa Mandera ati na miaka iri ona iria akoretwo ari governor aikaraga nyumba ya githirikari no akoiga ati ni acokete gwikata kiundu kiria kirakirwo kana giratarwo ni kiundu kia Mandera tondu Roba ni acokire gwaka kuoya ciringi milioni 200 na ici milioni 200 o iria githie gwaka nyumba riu iria itagwo official residence ya governor no na nyumba iyo yakwo governor ndere ikara nyumba iyo ni arikire no nyumba iyo ikaraga etari yaikirwo yaikarwo koguo nyumba yakirwo mbeca ikihuthika ciringi milioni 200 no nyumba iyo ndere yaikarwo riu Roba niwe senator kihinda-ini giki thaa ici uguo governor wa gicigo giki etagwo Adan Khalif athuro hau nake kuratwika no kumoimire kure mwana wa Mandera na agithia gikombora nyumba na akomborete nyumba ya uria wari governor uyu ndagweta witagwo ari Roba uguo governor aikaraga nyumba ya senator ucoke wicirie guku he undu senator agika maundu megi uthurimi uririkana senator no fatia kirora gukorwa kirora maundu megi uhuthiri wa mbeca wa county no igwa raikara nyumba governor raikara nyumba yake tarora haha uyu ni governor wa Mandera araikara nyumba ya senator wa Mandera na nyumba ino uyu senator nake ari governor kuguo giundu giki gacoka gutuikana gia tokoyana muno he mundu nake uretwo ari cukurira kiroiga governor hirira na ikara muno kure mwana wa Mandera aikaraga kiumia kigima mweri umwe ti hindi ni hindi raikarite muno governor all the northeastern kuratwika makaragwo mena wa fishi guku Nyairobi marutagira mawira o guku Nyairobi ona ni kuratwika ati governors akore mwana wa Mandera wajia odoma na Garissa atimekagire micemano ya county ngima kugo ginya county executives mego ko Nyairobi mekaga county executive meetings mamekagira Nyairobi tondu governor na ndo ake othe mego ko Nyairobi Garissa ona nikora twikate executives amwe a county riu tiga guikara guku Nyairobi ati maikaraga ruraya he mundu retwa Ahmed Shako ni aroiga ati ni kuri andu amwe marutagira wira county ya Garissa no na matikaraga ko ni matikaraga Nyairobi amwe kora twika maikaraga kuria bururi wa America governor nake witagwo na Jama na kekora twika MCA kure mwana wa Garissa no da meikaraga ko netagwo ikaragwo ni aruti ya wira Hassan Adeno ni aroiga ati ugiona governor kure mwana wa Garissa no hindi iria tu athiete kwaria na clan elders athuri aria kweka gitio kuria micini yakwa ari kioguo acokaga akoima ihenya nyumba ingi guku Nyairobi na ni ari nyumba kure mwana wa Kilifi uguo governor kandu ha guikara na kio ni governor wa Wajir ni gwarero handu ha guikara kuria gwake kabaikare guku Nyairobi na ikare Kilifi ndangeikara gwake governors a county cia tudagweta ni kuratwika matire fata na county ciao na gikire kiundu na kio kiracoka gikagwetwo ni muikari wa Wajir uretwo Dakane Hussein ni aroiga ati kuria ona ndungihota kwaria tondu hindira waria governor makorogo makihuthira elders gukiria mundu wothe wahota gukorwo no waria guku elders ni makorogo mena hinya muingi muno kuratwika nio mahuthagirwo nigetha we ndukarie kaundu ga gukirira governors. President William Ruto ni arare gicigo gike ica-ina ikuhi no ni kuratwika ati governor omwe ati hindira president arikirie mucemanio president akiuma uguo ati uyu governor ni ndegetirie na ndegetirio Nyairobi igithie express tari na mundu ikigira governor ikimucokia Nyairobi tondu Nyairobi ni kuo atwite ati niguo mucie wake uyu ni governor wa Mandera urerwo maundu maya mothe na hindi no president arare gicigo gike kuratwika ati hindi no president arathia gicigo gike noguo governor aronekanire aikarite guku thiku ithatu na aikarite thiku ithatu aronaga ta ikarite mwaka president akirikia mucemanio nake governor no ndegetirie agicoka akiomboka agitigania andu ake ona ndendire kumenya mathina manene magikoretwo magithuguna andu ake mundu ungi nake ni aroiga ati governor wa Garissa uyu ndagweta witagwo Jama athiaga kuo o hindi iria kwina ageni abata kuma nja wa county kana hindi iria thirikari yacoka gutwika ni arekereria mbeca mahinda macio mangi mothe ndakoragwo ethini wa county athie kuratwika niguo maundu mekikaga tondu hindi ino ni ukuona mihango igithie na mbere wabici-ini cia county no hindi iria tari
atari kuo gutiri undu ungi uthiaga na mbere tondu andu ni makoo makimenya ona gutiri undu mekwihangia naguo tondu ni maramenya governor ndagoka ona CECs hindira governor atari kuo gwatuika matithiaga wabici ici ituraga iri kiberi. Ngathĩti ĩno roiga nĩguo governor wa Garissa we na family yake maikaraga gũkũ Nairobi na nĩ arĩ mũciĩ ũngĩ kũrĩ mwena wa Garissa, no mũciĩ ũcio wa Garissa ndũikaragwo nĩ mũndũ, wĩikaragwo nĩ aruti a wĩra peke yake. Ona nĩ kũratuĩka mĩcemanio ya cabinet yake ekagira gwake mũciĩ. Koguo aya nĩ andũ mathamire nginya makiuga atĩ mĩcemanio marĩkagĩra mĩciĩ yao gũkũ Nairobi. Kũrĩa mwena wa Turukana noguo kũhana. He mũndũ ũroiga governor wa Turukana matimuonaga na mũndũ ũyũ aretwo Eliud Meri aroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa merĩga kuona governors kana governor wao nĩ tene mũno, na ona hĩndĩ ĩrĩa merĩga kũmuona mamuoneire mũkawa wĩtagwo Stegira. He mũndũ ũroiga endaga kuona governor Eliud atĩ no muonire mũkawa wĩtagwo Stegira, ona ndĩathiaga wabici-inĩ cia county. No kũrĩa kwĩna gĩcanjama kĩnene mũno nĩ kũrĩa mwena wa Tana River. Ngathĩti ĩno roiga nĩ ĩrathiĩte wabici cia county ya Tana River, marakorire gate ĩhingũrĩtwo hanini, parking gutirari ngari orona imwe, wabici gutirari andu, wabici ya governor ona yo ndiri yakorwo na mundu, wabici cia department ciothe cia county gutirari na mundu, irari kiberi oro uguo. Kuratwika ati kahinda-ini ka miaka 8 governor wetagwo Dadogodana ndari akinya thiini wa wabici ciake. Niki ati ndathiaga koigaga nĩ ekorogwo. Kuratwika ati Godana nĩ eritwo nĩ elders akirwo wabici yo ndakanathie ati tondu kwina ithito kwina orogi koguo kundathiaga nĩ gwakihandirwo githito. Riu mĩcemanio ya county ekagira gwake mũciĩ. Ageni othe hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kwenda gũkĩmũcerera na kwaria maũndũ ma county mathiaga gwake mũciĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga eriga kũmũcerera athiĩte gwake mũciĩ. Kwagĩa mũcemanio mũnene governor handũ ha gũthiĩ wabici-inĩ cia gwake kũrĩa Tana River, mĩcemanio ĩgatwarwo kũrĩa mwena wa Mombatha, kabekĩre mĩcemanio Mombatha. Na macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩũka no tũgũthiĩ na mbere na kũmarĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, ndĩrenda gũtithia hanini no thitanatithia. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard. Rĩu Charles Kajama nĩ athurĩtwo gũkorwo arĩ president wa 52 wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ kĩrĩa gĩtagwo LSK. Kajama arahotire Peter Wanyama na aracoka arahota Mwaura Kabata no ararĩ vice president wa LSK. Koguo nake nĩ ararũgamĩte na nĩ arakĩhotirwo mawakiri makĩria ma 8,000 nĩo maraikĩtie kura. Mawakiri agũtĩĩka akumenyeka kana arĩa makĩrĩ na ngumo mũno, andũ ta Eliud Sifuna, mũndũ ta James Orengo, Otiende Amolo, Mutura Kilonzo Junior, Martha Karua, Odoma na Babu Owino, othe nĩ maraikĩtie kura. Ona Kalonzo Musyoka nĩ wakiri nake nĩ araikĩtie kura mena chairman wa kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC wĩtagwo Erastus Edung Ethekon. Mũndũ ũtanaikia kura nĩ Moses Wetangula, nĩ arathiĩte gũikia kura, aracokorokithio, arerirwo rĩtwa rĩake rĩtironeka, ũguo ndanathurana. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na angĩkorwo nĩ wenda gũthomera thukuru wa mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, we nĩ wenderera ũthiĩ kũrĩa Jordan College of Technology kũrĩa mwena wa Thika. Nĩ ũgũthoma kothi cigũkũheithia wĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri wa Kenya. Tũrari ũhoro wa kothi technical, medical, hospitality, kothi cia business na iria ciĩtagwo short courses. Ũthomere maũndũ ma journalism, electrical na automotive engineering, food and beverage, plumbing, catering na hotel management, maũndũ ma ũgendi, maũndũ ma hair and beauty, fashion na interior design, maũndũ mothe ma computer na wongererwo thiomi ta German na French. No thomere maũndũ ma graphics design, maũndũ ma photography, maũndũ macio mothe. Ĩno nĩ college hetwo ngerenwa cia kĩmabũrũri, mahetwo ngerenwa kuma nja wa bũrũri wa Kenya na ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa ũkinyanĩru wa kĩmathomo. Nĩ mateithagĩrĩria arutwo maũndũ-inĩ megiĩ attachment hĩndĩ ya arutwo marĩkia kothi, na marĩhi nĩ mabacĩrĩre. No macerere kũrĩa Thika Jordan Towers kana ũhũre namba ya thimũ ĩrĩa nĩ 0723 111 0723 gĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation. Afitha a ũgitĩri bũrũri-inĩ wa Kenya, ngathĩti nĩ ĩratarĩria nĩ mathatĩtie kĩrĩa kĩrerwo nĩ tharĩko nĩ yabangagwo ĩnene mũno, ĩrabangagwo nĩ itoi gũkũ Nairobi. No tharĩko ĩrabangagwo gwĩkĩka gũkũ Nairobi, na nĩ kũratuĩka atĩ ici ciothe nĩ ndeto irabangwo nĩ ikundi iria ironekana wega nĩ ihutanĩtie na njangiri iria ciĩtagwo cia Al-Shabab. Operation ya gũthatia tharĩko ĩno kũratuĩka nĩ operation yekirwo ũtukũ wa mũthenya wa Tuesday, na borithi maroiga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũratuĩrio thuthurĩtio mũno nĩ abitha a rũhonge rwa NIS, no nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi bũrũri-inĩ wa Kenya. Ekwĩrwo na abangia tharĩko ĩno
Gatheti ĩno ĩratarĩria marakorirwo na maranyitwo marutĩtwo nyũmba ĩmwe kũrĩa mwena wa Kajiado na atĩ magĩũka kũnyitwo nĩ hĩndĩ rĩu mararĩkagĩrĩria mĩbango ĩno ya tharĩko icio na magĩũka kũnyitwo rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ mararĩ gatiritiri nĩ hĩndĩ mararĩ mĩbango kũrĩkĩrĩria yothe mũbango-inĩ ũyũ kũratuĩka nĩ kũranyitirwo Akenya 10 andũ a kuma Tanzania nĩ erĩ na harĩ na Mũuganda ũmwe na atĩ makĩnyitwo nĩ mararĩkĩtie maũndũ mothe maranyitirwo rĩu hĩndĩ ĩrĩa mareharĩrĩria gũgĩũka nĩgetha matabanie maũndũ maya mao gũkũ Nairobi. Andũ aya kũratuĩka maranyitirwo mena matharaita marĩa nĩ matharaita ma hinya mũno maranyitirwo nginyagia na mĩcinga ya AK47 maranyitwo na rithathi makĩria ma 600 kĩũndũ kĩronania andũ nĩ mareharĩrĩirie ona kĩrĩa kĩngĩracokire kuoneka kĩrĩ bara nditũ kana ndaihu andũ nĩ mareharĩrĩirie na kũracoka kũnyitwo nguruneti 6 no maracokire kũnyitwo na nduthuki mĩthemba ĩngĩ. Matharaita marĩa maranyitirwo nĩ maronania ici nĩ ito irebangĩte na ikebanga kĩũndũ-inĩ kĩrikĩru kĩa bara. Mũbango-inĩ ũyũ wothe njagiri ici kũratuĩka marabanga gũtharĩkĩra kũrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ na marendaga gwĩka maũndũ maya hĩndĩ ĩno twĩna mweri wa mũhingo wa Ramadhan na njagiri ici kũratuĩka no irarĩ na indo cia ũrigiti nĩ marĩ na tũrembeko mararĩ na cindano cia vitamin ĩtagwo K3 na gatheti ĩno roiga ĩno nĩ vitamin ya gũteithĩrĩria ũmatu wa thakame ĩrĩa ĩtagwo clotting no mararĩ na ndawa cia ruo nĩgetha harĩa mangĩkinya matoke gũtuĩka nĩ mekũigua ruo. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ matario nĩ gatheti rũcinĩ rũrũ